Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Rwambũri Ndeiya kaunti ya Kiambu wĩyumĩrĩtie ndemu-inĩ ĩmwe mwena ũcio thutha wa mũndũrũme ũrĩa ũrarĩ bundi wa mahiga na arakaga kanitha ũmwe mwena ũcio kwĩikia kuona gũkua thutha wa mĩhang'o ya kũmũhonokia kũringa ihiga. Gĩko kĩrĩa gĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa cibu wa itũra rĩa Rwambũri Gladys Njoki Mwangi ũrĩa ũthaithĩte athuri na anake gwĩtĩkĩra kwĩyaragia maritũhĩrwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre handũ ha kwĩruta muoyo. Ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa itũra na matũra mangĩ marĩa tũriganĩtie namo, ũgakora athuri aingĩ nĩ marakorwo nĩo tũrakora cases ciao, tũtigwĩte mũtumia wĩikĩtie, tũiguĩte nĩ athuri. Twagĩteng'era na andũ aingĩ mũno maihũra haha, twageria gũteithĩrĩria mwanake ũcio na anake angĩ mohwo mĩkanda, no mwanake already nĩ acokire nĩ andipire na thĩ. Njoki ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie aciari hamwe na atumia kwaragĩria ciana ciao cia anake oro ũndũ ũmwe na athuri ao na kũmonia wendo nĩguo kũnyihia namba ya ciĩko ta icio. No twĩhoya athuri mũno na marĩrio maheo support ĩrĩa mangĩbatara nĩguo ciĩko ta ici ituĩke cia kũnyihanyiha. Rĩu andũ aingĩ nĩ maroneka kwĩna thĩna mũingĩ wa meciria, koguo no tũhoe andũ othe tũnyitanĩre twarĩrie ciana citũ na andũ aitũ na atumia aitũ, tũhe athuri aitũ support, tũmanyitĩrĩre especially the boy child nĩguo tũhote kũ-minimize ciĩko ta ici irekĩka thĩinĩ wa matũra. Mwena-inĩ wao mũingĩ wa itũra rĩu nĩ ũtarĩirie kĩeha kĩao makiuga ciĩko icio no kuongerereka irongerereka, gĩko kĩa ũmũthĩ arĩ gĩa gatatũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu. Tukoretwo tukiona kwina mathina maingĩ mũno ma andũ gũka kwĩikia ndemu ici cigũkũ, na tondũ arĩa marutĩtwo ũyũ twamũrute wa gatatũ nĩ mũndũrũme, rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ingĩikia nĩ arũme tafadhali hangĩkinya haha twĩtĩkĩre twĩyarie, tũtige gũikara na mathĩna, tũtige gũikara twĩkirĩire, nĩkĩo tũragĩa na macũngĩrĩra maya ma kuona arũme nĩ tũreruta muoyo mũno. Mũingĩ ũcio no ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu na ĩrĩa ya bũrũri kũnyitanĩra nĩguo kwĩrigĩra ndemu icio kuona itigĩtwo irĩ kĩberi, ũguo nĩ raithi mũndũ kwĩikia. Ndemu ici rĩ nĩ itũreherire mũno tondũ rĩu imwana citũ nĩ ciendirie mĩgũnda mũno, na imwana ici wona ciarĩkia kũnina mbeca ici meikagia ndemu ici. Ũrĩa tũngĩhoya no tũhoe ndemu ici ithikũ nĩguo tũ-avoid ikuũ ici cia mwana nyinyi. Ngĩenda gĩthikũ tondũ maĩ maya nĩ matũteithagia mũno tondũ gũkũ Ndeiya gwĩ thĩna wa maĩ. Twĩ thĩna wa maĩ, ona tũrahoya mũno thirikari yũke twenjere maĩ gũkũ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũrutirwo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Tigoni kũrĩa ũthuthuria makĩria ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rwambũri Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.